Joyce wamama nĩ mũtumia wakwa. Wa biũ kana wa maheni? Wa biũ. Wa mbũri? Andrew Karaja kana Prof Karash niye Professor Karaja na kuria kwirikanaga ni muthuri wa Queen of Mûgithi Joyce wamama. Ni muini wa Mûgithi ni otuinire rwimbo rwa Bete, mwendwa mũgũrũki, mwanake mũcogothi. Ningĩ nĩerĩga gwĩka remix ya nyĩmbo cia Karaja David, tabarira na ingĩ nyingĩ. Amenyekire wega thutha wake gwĩka korabo na Joyce wamama uria nĩ mũtumia wake. Korabo ya rwĩmbo rwa ũraigua atĩa, rwĩmbo rũrĩa rwatrendire na njĩra nene na andũ nĩ marwendete mũno nginyagia ũmũthĩ. Kaboguo tarĩ witũ wa mamongere witũ ndingĩkũikia switi. Mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka gwitũ gwatũmwo tuĩke wakwa. Kaboguo itarĩ wanyu Karash ngĩrĩ wanyu ndingĩiguaga to gũcucĩka nĩ wendo kwaga gũtuĩka wanyu. Tabarira nĩ ya menya njata yaku kana know your star, na umuthi tũkũrikĩra hanini tumenye maingĩ megiĩ Prof Karash, tumenye ndũgũ yao na Joyce wamama yambĩrĩirie rĩ. Joyce wamama nĩ wakwa. Kĩa biũ. Wega. Andrew Karaja kana Prof Karash aciarirwo mwena wa Kũmũthai kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩtwa Prof aheirwo nĩ andũ rĩrĩa arutaga wĩra kĩrabu-inĩ kĩa Reminis thutha wa gũkorwo nĩainaga mũno nyĩmbo cia kabira ciothe cia Mûgithi akĩhũraga ngita, na hau nĩho atuirwo Professor wa Mûgithi. Bamĩrĩ yao yothe nĩ ya aini na gũtiarĩ mũciĩ ũtarĩ na ngita, na ambĩrĩirie kũina kanitha-inĩ kuria augaga nĩ kũringĩrĩrio nĩ mama wao, ĩndĩ nĩendete mũno. Mũini ũrĩa wamũgucĩrĩirie wĩini-inĩ nĩ mũini mũtigairĩ Salim Junior ũrĩa woĩkaine mũno na nyĩmbo ta Mũka wa Kwerũ, Gathoni, Tũhũa twa Rũci, Nĩ Sori Mũno Mũirĩtu wa Kabete na ingĩ nyingĩ. Prof Karash oka Nairobi aikaraga kwa mũrata wake mwena wa Gĩthũrai, na nĩathiaga kũina irabu-inĩ mũno arĩ ta one man guitar, kuria augaga challenges ciarĩ oro nyingĩ ma ta kũiguĩrwo wĩiru, kũndũ augaga harĩ mũndũ wamũhehereire mũthenya ũmwe akĩmwĩra ehere stage kana amũrage, na nĩaririkanaga wega akĩũra ihenya na agĩcoka kwao. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe ndainĩte nyĩmbo ciake, ĩndĩ nĩacokirie akĩina rwĩmbo rwake rwa mbere rũĩkaine ta Mĩrĩ Karĩithi. Mĩrĩ Karĩithi twathomaga kĩrathi kĩmwe, atindaga akĩoya rangi wa karamu, akĩnjĩra kĩrĩa na ndiendenda ndĩmwĩtie, ondũ ndarĩ mũcanũku ngĩmwĩtia wendo, akĩnjĩra na niendenda kĩndũ ndĩmwĩtie, ondũ ndarĩ mũcanũku ngĩmwĩtia wendo. Mĩrĩ Karĩithi we, Mĩrĩ Karĩithi, nokoiga no ũndige nĩ ũndũ wa mũhu. Agĩcoka akĩina Ruci Mũgũrũki kana Mwendwa Mũgũrũki, rũkĩgĩa ngumo nene na andũ makĩrwenda. Kaĩ thĩ ĩno ĩtakĩrĩ mwago ndicũa njũgũ na ndũkeũndarĩrie, maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ Ruci, mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ, mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire, mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. No ainĩte rũngĩ rwa Mwenda okorwo nĩ ngũhĩtĩirie ũkatwarie. Mwendwa akorwo ngũhĩtĩirie ndari, Mwendwa akorwo ngũhĩtĩirie ndari, ũka tũikare thĩ twarie switi. Mwanake mũcogothi na ingĩ nyingĩ. Oho nĩekĩte remix ya nyĩmbo cia Karaja David, tabarira na ingĩ nyingĩ. Njoki ngĩkũikia ndoĩ nĩ ndagĩa mũramati mũciĩ, ĩgithĩ nĩ thĩna ndarehire gwakwa na makũnia, njũkagĩra tene ndoraihi kana no tũteithanie, we nawe watigwo mũciĩ wĩra waku nũkũhunja.
niendire kinanda yaku mwandu akoinagere muthenya nawe athunguthage andu hau igwe njoki ugakatika. Prof Karash ni muthuri wa Joyce wamama na ndugu yao ni ya ihinda uria nginya akoragwo acoretwo tatu ya Joyce guoko-ini gwake na ni amwendete muno. Karash ni augaga kaingi ona thenge wa Joyce gukorwo ari muini munene kumukira na ari igweta ni amuheaga gitio muno ari ta muthuri wake. Ciĩgiĩ rwĩmbo rwao na Joyce wamama rwa uraigua atia ruria rwaturendire na njĩra nene muno thĩ yothe na andu aingĩ niho mamenyeire Karash oigĩte nĩyo watungire na akĩra Joyce maine nake. Wamama uraigua atia ndĩraigua ndĩ Sayuni kundu kwĩna raika warekia gũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Karash uraigua atia ndĩraigua ta ngiuga mbu no uwe kĩũni warekia gũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba. Rĩrĩ rĩtiarĩ rita rĩa mbere ye kũina na Joyce wamama ni mainangĩte nake irabu-inĩ no rĩrĩa mainire rwĩmbo rũrũ nĩguo mĩhuhu yatambire ye nĩ mũthuri wa Joyce wamama. Ũndũ ũyũ wĩgiĩ gũkorwo mũthuri wa Joyce ekĩrire mũkonde thĩinĩ wa interview ĩrĩa erĩga gwĩkwo nĩ Jeff Kuria. Karash oigĩte Joyce wamama nĩ mũndũ wendete Ngai mũno ũrĩ na itĩo na kwĩnyihia na nĩ mũtumia wĩtũmaga mũno. Niguo twabangĩte twĩke na hĩndĩ ĩyo yaumire na Joyce by the way tũgĩgĩthiĩ kũrĩa tũkĩamba tũgĩthiĩ photoshoot tũkĩamba tũkĩrekereria kamwe twĩrĩ Joyce ahithĩte ũthiũ rĩu nona rĩu andũ makĩanjia kuga ũyũ ti Samido makĩmenyete hena rwĩmbo rwakiuma angĩ makiuga nĩ ũhiki ũguo o andũ ũrĩa megũkĩenda kwandĩka o ũguo nĩguo twanjĩrĩirie no ĩyo nĩ idea ya Joyce. Rũu nĩruo rũgano kana kĩhumo kĩa Prof Karash ũrĩa ũĩkaine arĩ mũthuri wa Joyce wamama. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njarĩria hau ha comment section. Tabarira nĩ ya njata citũ kana know your star na njata ya umuthi tũkũmũrĩkaga Prof Karash. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple Favored na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Bye bye. Mwendwa akorwo ngũhĩtĩirie ndari mwendwa akorwo ngũhĩtĩirie ndari oka tũikare thĩ twarie switi oka tũikare thĩ twarie switi tiga kũndekania thĩ ta sumayo tiga kũndekania thĩ ta sumayo ndari.